Francis Gachuri na taitha ari mwoguo reke tuterete turanie maundu maigano na ndina gani amo ndure wa mona guku na niwe gatukimarikaribica na tukimorie maumite ku na niki marekaga na njoke nguonie tu video tatu iri uguo tutatu nigetha ukimenya amwe wega makiria MCA wa Korea Ishagaki Ward County ya Murang'a Charles Mwangi, karibu sana. Thank you bwana Gachuri, na ndakena muno niko ingira guku Kiririmbi na Kiririmbi ni horo wa gutereta na kuonania kiria kiagirire ngima kore gwitu Murang'a ni kwega te kwina thayu tikenya kwina thayu ni njui wega ndaikeno kiria tugo tukiririria ni kuhingura Wanjiku tumukundi horo niguo amenye uria maundu magiro gwikara. Karibu sana. Kiruga Thuku kuma kore Othaya constituency ward yaku etagwo Shinga. Karibu sana. Thank you. Thank you muno bwana Gachuri. Ni ngatho muno ni gutwita kibindi-ini giki ngeithie muikari wa Shinga tondu acio nio makihete marua ma gukaga ibindi ta ici na ukimaririria na njuge ni ngatho muno na niweka wega muno ni gwita ma MCA ngwiciria ni rita rĩa mbere kibindi iki gwita ma MCA na ni ngwiraga ni uyu hau no horatigitie tondu haroneka atari discrimination atire discrimination na no uyu hana muhunjia Gachuri ona ngithondeka kanitho gia na afu acenje muno ona nje kwa mukirwa na wakiri ni njamba kumurima nguragia ni kimukuranagia tondu githiti giaku ni kia mundu wa kanitho. Karibu sana. Asante. Wona wacoka kwa Nyunyiri ri ugeithia andu a Nyeri na ngugutuma he muthuri murata wakwa actually andu eri two priest mafather meri maharia na rumoro mwetagwo father Kamamia na ngitagwo father Wairagu acio ni mabeste makwa muno. Karibu Paul Mwangi wakiri tutirigaine ni worire warehe riboti tutiagietereire turagieteire ma MCA bakirute wira wao wani ndaikena muno ni kuona ndo wa twakorwo na mundu wa mucii de wa haria cingani itu ni hau mahiga koguo ni kumtumona akimutuma ndumiriri agicokia gicagi no tukenete muno wiki iyo ni wira uria mararutite na tukiwaririria tugithii na mbere nena na mundu etana na githungu homeboy homeboy yakwa riu umuthi twina Wini na Wini ndona tuguthondeka nake tufisha tuigana nae kenyambe nguonie andu akuria Nyeri county uria mavotire kana uria maikirie kura kuria ward county assembly ya Nyeri gikaro gia tongoretio ni speaker wetagwo John Kagucia. Contrary opinion say nay. Nay! Ucio arauga ni arugite muno ni uyu kiruga niki kiu aregete na hinya uguo. Thank you muno Gachuri. Gachuri nyabe njuge nie ndi mundu wa kwandikwo na nyandikitwo ni Wanjiku wa kuria mashinani na njuge nie kuria thini wa ground interactaga na andu a mithemba yothe mafatiri ahunjia na Wanjiku mwene uria uthurite ngathie kuria thini wa county na tuli tukuretu tukiaria horo wa BBI umane ati BBI ina maundu mamwe mega no ina maundu mamwe Wanjiku arakorwo akiuria ciuria muno na kuria guguthia atia na ni Wanjiku wa gwakwa in the majority tondu makuri makiuga no mende kuri muga matingienda Wanjiku uria interactaga nake the majority of my people majirire the vote no na ngiugani ona ndina gitio kinene muno na mutongoria wa bururi uyu witu uri rimwe wa aria magitongoretie debate yo ndiari na choice ingi. Number 1 BBI jirere kule tugitwarithio nayo ri ndirakenia andu muno taru 2010 kahinda tagaka almost mundu wothe thiini wa bururi okwa ndari na kopi yake ri niyo imwe kwa muna atangithia hoya thome BBI ni agire fiu gukorwo ikinyiria andu aitu. The other issue Gachuri issue no roho na haha ati parliament ni randuka muno right ikanduka muno andu ni maroria tiriri nuri haga andu aya no Wanjiku nduri hoti yake andu magacoka makoria tiriri na no wega muno tondu na nginya wakiri hana ni njui ari umwe wa kamati ya thia kuoya maundu macio niha thini wa Kenya tugitarirwo andu mathire makiuga for example tagwitwo Nyeri ni hamathire makiuga ni tukwenda gitikia prime minister right
tondu tukiaria horo wa BBI ri turaria horo wa kiria Wanjiku arenda kiria kingimuteithia. Okay. Right? Na riu ri problem ile rokire bwana Gacuriri na nitugithia hau niguya na chance ya ku explain more. Ni ati ona thenga wa kuona tari kwi maundu mamwe mega na ona macio mega mamwe tari ta ward fund ino ri turerwo horo wayo ri to nginyethi ward fund ri to nginyethi referendum ine it can go straight as an act of kinyeroro hau tirere Mheshimiwa Charles kule kwanyu donire muinaga Firirinda na wini na video ne ukorwo gikuonia kiambia kuonia nigetha ucoke kiuria kiu. Haya reke gucareria mbica yo kamuiria ameonere donire aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa county assembly ya mũthenya ũcio gĩikaro kĩu donire mauga yes we warĩ ũmwe wa arĩa maugire yes waugire yes kũrĩ kĩ? Ũndũ wa mbere Gacũrĩ reke nyambe ngwete kũrĩa gwitũ gũtirĩ mũndũ waigire no. Ithuothe twaigire yes na twaigire yes nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ kĩrĩa BBI ĩrarehe nĩ kĩ na kũrora indo iria ciĩ gatagatĩ-inĩ kuma 2010 constitution yahetũkio maũndũ marĩa marehetwo thĩinĩ-inĩ wa BBI na ihĩnga iria cirarĩ gatagatĩ-inĩ ga constitution rĩu wathiĩ kũrora ũkorora andũ aku kĩrĩa mara benefit nakĩo nĩkĩ na gatagatĩ-inĩ ka andũ aku kĩrĩa mara benefit ndwĩrwo we wĩ mũcagũre ũtuĩke nĩ gũthiĩ kũhinga. Ũndũ wa mbere nĩ ndanyambe njokerie Mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩgweta atĩ anga BBI ya 2010 anga andũ manetwo nabathi mathiĩ mathĩrĩrio ũhoro wa BBI marĩrio maũndũ maingĩ mũno 2010 no he kabiru kagĩkambĩte kũrehwo mbere he biru gambĩte kũrehwo mbere yetagwo punguza mzigo na biru yarĩkia gũka nĩcokire tũgĩthiĩ nayo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo macinani-inĩ tũkĩgĩa na public participations na arĩa aitũ makiuga matikwenda BBI ĩyo ithuĩ enyewe hĩndĩ ũrĩkĩtie gũcagũrwo wĩ mũtongoria no gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũnetwo mandate ũkorwo ũitĩrio maguta nĩ Jehova na njĩra nene mũno atĩ no ũthiĩ nginya handũ ũkore andũ aku arĩa gũthiaga kũringia rũĩ kana marakwĩra mũringe rũĩ nao we wĩ mũtongoria ũkore rũĩ rũu rwĩna ing'ang'i no wagĩrĩirwo kũhũrio ũmere andũ aya tũtingĩhota kũringa rũĩ rũrũ ndagĩka ĩno tondũ rwĩna ing'ang'i ũmere reke twambe tũhurũke nĩguo tũhote kũringa twĩ hamwe no ndũngĩthiĩ ũkore we wĩ mũtongoria utuike no wakinya handu waigwa andu mathi manje kuga mbu na we immediate wanjirie kuga mbu na ndwenda kurora niki utongoria wako wĩrwo kũkĩonania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magũcagũrĩte no ti tuike andũ arĩa magũcagũrĩte nĩ moka makwĩra tũtikwenda kĩna immediately harĩa ũrona kaũndũ kega wĩra gũcaria maũndũ merĩ tu ona BBI yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo kaũndũ kega ũrona ka mũndũ ũcio rĩ tiga kũmũhũra. He mũtumia etagwo Rahabu nĩ gwakinyire handũ gwĩtuĩka mũndũ ũtarĩ wahĩtia nĩamũgũthe na mahiga na gũtirĩ mũndũ wamũgũthire ona ũmwe. That means BBI ũguo Mheshimiwa gweta atĩ he kaũndũ hena maũndũ mamwe mega hena mamwe matarĩ mega kau kega nĩko karatũma tũhĩtũkie BBI na kau korwo aragweta ndiĩ ndĩrakamenya ta rĩu gĩtĩ kĩu ndaigua gĩa prime minister rĩ nĩ wega mũno mũndũ akorwo akĩmenya ti gĩtĩ kĩa prime minister nĩ rĩtwa rĩretwo prime minister nĩ majority leader ta rĩu ndĩkĩona no majority leader ũrĩa twĩna gũkũ national parliament Kĩmunya rĩ nĩwe prime minister koguo ti gĩtĩ kĩrathiĩ kuongererwo na nĩkĩo tũraiga andũ nĩmekwenda makundi ũhoro tarĩ gacũrũ ti gĩtĩ kĩrathiĩ kuongererwo nĩ gĩtĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩracenjio rĩtwa gĩetwo prime minister. Sawa atĩrĩrĩ Paulo ndathikĩrĩria Kĩruga akĩaria na ndathikĩrĩria Mheshimiwa Charles akĩaria he clip ndathikĩrĩria mũthenya ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kĩruga akĩaria na ngwenda gũkũria kĩũria kĩu oragia nĩgetha ũmũcokerie rĩwe. Haya. So my question is this, Mr. Speaker. If we are unable to get what is owed to us by the national government, while it is at 15%, what will be done when we go to that 5%, Mr. Speaker? We shall be, and you know it, they will be compelled to give that money by the Constitution. What will happen, Mr. Speaker? So, Mr. Speaker, you cannot cheat God, you cannot cheat Satan, you cannot lie to yourself. Mr. Speaker, I stand here, the people have sent me to come and oppose this bill in great respect to the President, but they don't support this bill. I oppose. Thank you, Honorable Kiruga. Mbeca iria cirongererwo ndaigua andũ aingĩ makiũria kĩũria kĩu agĩkorwo atĩ 15% nĩ iraga 35% ikaumako na ngĩgua theories ugĩte 15% nĩ iraga
ndå thirikari ikihe andu mbeca ri yo heaga andu mbeca na mbeca iria ironganio ni KRA tondu thirikari ti mucara inaguo uria mundu arihagwo mucara ati ona mwene nyumba ni aguka gukuria iwagete kuria nyumba niki akionio rarihirwo turi gwika budget ri tugaga mwaka uyu guka ni tukuheana mbeca cigano na hari county kuma hau tugathi tukera KRA ongania magoti kwina ndire cia kungania na gutiri gugutaga ndire cia kungania magoti ri no muhaka mbeca icererwo na kiria gikaga ni ati ungienda kwaga gucererwo kuheana mbeca ri nayo thirikari ithia kuri mabengi kahoya mbeca ndwihoyaga mbeca ikamba kuhuthira magoti marihwo ri ikeriha no tukoretwo handu turikoretwo tukira thirikari ti ikohoya mbeca na kaigona mwahoya mbeca ri ti ikohoya mbeca mabengi guko tondu mwahoya mbeca kuma mabengi nacio bengi cirarehe mbeca ciothe ikahe thirikari interest rate kahaica koguo kiria ndire ici no mwaka ikorwo ciho tondu mwaka wetere nginya KRA yuge mbeca ni cingania ikacoka ikarelease ndire icio ni no moko gutire 15% ikoretwo ikiaga no hakinya that fine ati tukinyite rundi tukoretwo na president Uhuru no koretwo ari mundu rio implemented devolution na eretwo ni katiba aheane 15 nowe mwenyewe kithirikani akoretwo akiuga ati ni akuongerera na ni akoretwo hingo ona 15 ndigwiciria thisi cia heano cie 15 hingo ciothe iheanagwo na ku 25 26 rimona na ikinyagia thate kindu no tukinyete handu atiriri utongoria uyu ni uguthie tutiwe urathie nao tutiwe nake agoka auge atia mundu ucio ahota guka auge atiriri nye katiba ejirite 15% gutire ciringi ngumuongerera na gutie kindu ngimuria tondu katiba imwirite 15% no munene wa boriria kugatire nyita na umare to make sure ore wego cio ndiramwikagira mundu uri oguka na choice tondu mbeca ici riu nicio cikoretwo cirioka augaru warauga tuku cenjia katiba tucihingire that fine ati ona kungioka gwithu ihana atia no muhake gakuhe that 5% ya mbeca iria cio okay kiroga gori kiorioro hau kigie mbeca icio ndigwa aria campaigns ile share ho kidini kiki MCs maraikagia kura ni ndigwa mukirwo aria mararega ni aria mararega mbeca we ni urarega mbeca ni tingirega mbeca gacuri na mbeca gutire mundu ngicirega na nikyo turendaga ciuria iciri ona iseparate twazuga separate ri twokirirwo wajikunia go confuse ka na mafururi mari koretwo kuo twaye na kahinda ni guguthomera haha taru 1862 kuria Giriki mekire nyamu yo ya referendum ya ciuria 27 1862 ona matiari advanced to tukiri umuthi tukuga atiriri that is the reason tugaga ciuria ni separate nigetha ko ni ciukia mbeca ri ona tukimenya kwina challenge ya mbeca ri twetukie no ndreda kurehe wakiri closer home kuria gwitu kaunti ya Nyerere because wakashuri ni undu mwe kwaria ni undu ungi ku deal na maundu practical kuria gwitu Nyerere wakirire ICU ya Nyeri PGH irari hinge gashuri right ICU ya Provincial General Hospital ya Nyeri twadi kuria thino wa assembly twanyita twi ma MCA gakundi twarehe thina muno na twa discuss uhoro cio muno tondu twi ground na ni harakwite andu handu hau governor witu ri mugathe mutai wa kahigari orio arauga twagite kana thina ucio ukite tondu national government ena thiri witu wa milioni 900 na kone maturihite ri ICU ino ndingirahingitwo gacuri mundu ndagaga kuneana mbeca tondu ari nacio ni kwende ndiracarinjite murata wakwa muheshimiwa kanini kega tondu okire chairman wa budget gole nginya in fact wolo-ini yake ona no gutharia ndonire kanyamu kau tagatharirie ngimwira muheshimiwa wange kone muruga 35% niwe riheana guori ndwambiririe ro uri chairman budget ya mwaka uyu ri utwikire 35% twabi kwa nayo so kile ndiguga nikio kigacuri wakiri ni muthuri mwega na ni akiaragia wega no ni undu umwe kwaria na theory it is something else kwaria maundu maria practical kuria gwitu kwi farafara imwe pending kwi miradi imwe pending because national government
disubmitted besha kuri county government besha icio aigua nginya his excellency the governor itakia akigweta koguo ri gacure ri kendeki haha ri koguo kiugo ni giki kiugo ni ri gacure ndungikona besha kana muruga hena ndiri iyo kai maundu macio ni ihenya ria kini kuturathie matangira mbire madirwo namo nigetha tugithie hari ari tono nie ndirenda kuga ha gacure nie ndira no tukaria thina tugitania 35% iyo Kenya beginya haya bona gacure eka tugi atiriri ndiria hitirenda kuria mwana wayo ri watagira nunga mburi twanyitana uhoro wa 15% ri no horo wa 35% ri no ro kwamba kumenya function ile situikite default cia the county ile sikosi 14 na ile 14 thini wa thirikari ino nene ya national government ikena 50% itigagia 85% thini wa national government na riria turagweta tukaiga 35% yoke kure macinani ri mikore mwe ale makoma kedabia stigale kure national government ri niguo muone handu ta gutwara kone damu ri nete demu ri stigale guthiwa kimaro mandu ta mau ukona marenda makoma na bia icio kure 85% iri menyo kure no ndigathi county ni undu wagiru kumenya ni ati tari ndakeno tuge mine devolved urathi gwakora county ndio yairu kwegithie kweja borehole no gathi gwakora Ministry of Water na Irrigation na ne rathi kweja borehole tondu hena 85% kitu mwena uriku ni kule 35% mwena ureri utiebia kule national government iratigwo na 65% na 65% ri funds ni 14 ri ni cikurutiro ira mwena ure wa kienda koguo uhoro wa kuga ati bia cingigana ri ne thirikari na iko tigitwo na 85% 50% yone nago daikeno cigioka 35% igutigwo na 65 na ni kuonania development iko kosigithi kule macinani development ile turari horo development ile maita maingi ni raigwa mwezi mwagwe to horo wa barabara kwa guthondeku no ro kumenya kaundu kamwe thiini wa Kenya fluid wa Kenya thiini wa 2014 thirikari uhuru rĩrĩa twĩkĩrĩte kuingira 2013 no 2014 na 2015 nĩ gwathitangirwo nĩ county ciothe 47 cigĩthitanga uhoro wa barabara guthondekwo nĩ national government cia kera na cigĩtũkwo kwĩna class A na class B na class D iria ciakũrĩa kĩanda thĩinĩ wa cira ũcio gĩcirwo by 2015 nĩguo mũtũrĩre warĩ kuo AG etagwo Gĩthumugai Professor Gĩthumugai athire igoti-inĩ akiuga function ici ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtukio kũrĩa kĩanda-inĩ kũrĩa kĩanda kũrĩa county cia kera no county 29 nĩ ciathire ciĩke petition na county 29 Nyeri ndĩarĩho Murang'a ndĩarĩho no Kirinyaga yarĩho thĩinĩ wa central tuge Mount Kenya region Mount Kenya Nyeri ndĩarĩho Murang'a ndĩarĩho na Kiambu ndĩarĩho no Kirinyaga yarĩho function izo ni ciacoke cigikoroka kure na Gĩthumu igaigiria atiriri kiria aya ma petition macoka back kucokia appeal ri ni mena capacity ya kuruta wira uriku koguo o muthi ora hindi aragweta kwina barabara ya guthondekwo kure function izo imwe cirio kure gwakera na kera de kure kera Nyeri kera ya Nyeri ikundu kure Nairobi koguo kone yatwikire he mundu wathire agitwikania gukinyira ciro akona mutahi wakagwo ni athia ni governor cio kwao ni mathie maikare na Anthony wako tondu kwina Anthony mathie masitage mathie macokie cira kure apiru maige ona ni mekoda gukome kurure county 18 tikosi thina wa kera koguo uhoro wa barabara ucio ni undu gukorwo kicoka gatagati-ini twakigena wa development fund. Thank you. Fauru deda 1 minute nigetha njoke njikirie ndagika imwe kiuria kiu kirorio kia mbeca cikumaku tondu kiuria ndona andu ingi muno makiuria kana ikoneka kaitikoneka delays cikoretwo ho hena relationship ya delay gucererwo gutwara mbeca na kwaga itingiaga tondu tugati o mbeca icio iragayanio ri rĩu igutiga kugayanio 15 ciongerwo o icio kona igana ri metha-inĩ ri igana ri no rio ri kugayanio no atiriri kichanki nene ri yambirie gutwarwo county kugutire mbeca ta irathie gucariririo at different mbeca no iria o iria cioyagwo ni KRA no kiria gikoretwo no horo cio nitworirie andu tugithiururuka tukimoria ati makiambiria kuga ni marenda mbeca ciokage county na andu ni ona kindu kinene no mugande atiriri national government riu haria riri ina 85 na kuga mbeca icio ni turona Kenya ni iri na corruption na mbeca nyingi irarirwo Nairobi tukamoria igugioka kurirwo mashinani akaweka irerwo mashinani ekereo ni MCA irerwo no ciroyo ni andu
ndamauga ugate tiate corruption de turamienda na nigathira no yare yo MCA watu ka MCA ru ni atikire gatrip gataragirire ri no oka aguka kuhuthira mbeca icio cinga kana icagaki mbeca icio akanyumba arakira hau no cie Nairobi irario ni mundu mwe kana ndwiri igathi ya kugura manyumba London igathi ya kugura manyumba Switzerland igathi ya kugura mahoteli rugo mbeca iria cingukire Nyeri itinoka Nyeri irengithire Murang'a itinoka Murang'a noti atitina rio koguo uhoro wa mbeca gukorwo ni iratwaro macinani ni uhoro wa ateithia mundu uria withi na to mbeca ti uhoro wa mbeca kuongererwo ni mbeca o iria ciho riu no ati iria ciratwaro macinani ri ciongererwo Nairobi ri itunywo mbeca itige kureagirwa itwarirwo andu iteithia andu makata horero uguo kitombe twikirie hanini twacoka ri gwikagia maithogo na SMS dorio nyingi muno ati turia thuria ciuria atiriri kana ni maraikirio ka grant me haha ni gukonge moria twacoka Firirinda